mbeca nini ngirorwo wega oigana igana icio woiraga no igutware hanene na igana igana no uige igana igana weke manene. Yakire twana twakwa magena kwao ndana tunyo muno na ndanahenio no ninderateithĩkĩire kwa mawega wenda mũgũnda mwega no kwa mawega mũgũnda ũtarĩ cira no kwa mawega mũgũnda wĩna taito no kwa mawega wĩkahĩke mũndũ ũgĩe na haku. Kunyita ũgeni mwĩroreri wa tabarĩra ya Thũgũrĩ na gagũcokeria ngatho nĩ amu kwĩna tabarĩra nyingĩ ceceni-inĩ iria iraria rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ iria irenderea mathaa maya, nowe oya mahinda maya ũkũhingũrĩra Gĩkũyũ TV nĩgetha wĩrorere ndereti ĩrĩa ĩkoragwo tabarĩra-inĩ ya Thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ directors na kambuni ya Mawega Company Limited. Reke tũkĩnyite ageni aitũ arĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni na nĩgetha magĩtwĩre na tũkĩmoria ciũria iria twĩnacio nĩamu ciũria nĩ mũrĩtie nyingĩ mũno iria mũkwenda mũmenye na maũndũ maingĩ megiĩ mũgũnda. Ndĩna Mr. Jenga kuma Mawega Company Limited oro hamwe na Mr. Donga. Mr. Jenga, Nĩkũrudĩra ngũ ũkomaga kũ? Ngomaga gwakwa. Good. Yes. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno ngĩenda gũkwamũkĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV tabarĩra-inĩ yanyu ya Thũgũrĩ. Andũ nĩ metereire kũigua mataro manyu na maũndũ maingĩ marĩa mwĩnamo na project iria mwĩnacio iria mũreheire andũ a Kenya, project njerũ nĩ amu tuoyaga Mawega Company Limited nĩ turning tenants into landlords. Akĩenda wambe we ndagĩka nini wĩrorere kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri na nĩgetha twendelee na nderetinĩ ya ũtukũ. Nĩ wega Ndirango, wĩ mwega mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Jenga na ndĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri anene a Mawega Company Limited. Mawega Company Limited nĩyo kambuni ĩrĩa gũcenjagia kuma ũkombori-inĩ na gũgũtua mwene indo o kahora hatarĩ kwĩgũmĩra, tũgacoka tũgakũruta kũrĩa tũmĩgũnda-inĩ twa gĩcagi tondũ nĩ tũkĩnyihire ũkagĩa na gwaku na nĩgetha onawe worio ũkomaga kũ ũkaigua ũkomaga gwaku. Ũguo karibu sana, tũgĩgũtirithio kahora ũkĩmenye ũhoro ũrĩa ũtakĩũĩ. Karibu sana. Good. Oro ũndũ ũmwe nĩ makoragwo manyitanĩire na Mr. Donga na nĩ ngwenda tũnyite Mr. Donga ũgeni na nĩgetha tũkĩendelee na ndereti ĩno ya ũmũthĩ. Mr. Donga, komaga kũ? Ngomaga gwakwa. Good. Ngwĩhoka onawe ũkomaga gwakwa. Ona niĩ ũteguo ngomaga gwakwa. Thengiũ mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Donga na ndĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri thĩinĩ wa Mawega Company Limited. Mawega Company Limited no ithuĩ tũkũririkanagia tũgakwĩra atĩ angĩkorwo nĩ nyũmba ũkoragwo ũgĩkombora ũkamenyaga kũu ti gwaku nĩ indo ũkoragwo ũkĩigĩrwo. Kĩoguo nĩ wega makĩria korwo no ũikare hau ũguo television-inĩ yaku na nĩgetha tũhote gũkwĩrĩra kũrĩa project citũ irĩ na mbeca iria tũraciendia na ũrĩa tũngĩhota gũkwenderia na mwaka mũgima na nĩgetha ũtuĩke wa kũgunĩka nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo makĩgunĩka thĩinĩ wa gũkũ Mawega Company Limited. Asante sana. Good. Nawe mwĩroreri wa tabarĩra ya Thũgũrĩ ngakĩhoka wĩna karamu na karatathi nĩ amu ndereti ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ hiũ mũno na nĩ ngwĩraga ũngĩenda kuona tabarĩra nyingĩ iria tũkoragwo twĩkĩte na directors a Mawega Company Limited ũririkanagia ũthiĩ YouTube channel-inĩ yao na nĩyo Gawe Masako, ũthiĩ like, subscribe na nĩ ũgũkuona ndereti nyingĩ iria tũkoragwo tũgĩka na directors a Mawega Company Limited. Oro ũndũ ũmwe hau thĩ wa gĩcicio gĩa television yaku hena namba cia thimũ iria ciĩ hau, hũra namba ĩyo nĩ kwamũkĩrwo nĩ aruti wĩra a Mawega Company Limited na directors a Mawega Company Limited na kĩũria gĩothe kĩrĩa wĩnakĩo kĩgiĩ ũgũri na wendia wa mĩgũnda nĩ gũkorwo gĩcokerio. Na ndĩrenda tũingĩre ndereti-inĩ ya ũtukũ wa ũmũthĩ na ndĩrenda twambie nawe Mr. Jenga, na tondũ muoroto wa Mawega Company Limited njiguaga mũkiuga Mawega Company Limited turning tenants into landlords, na mũrore no wende kũmenya atĩrĩrĩ rĩrĩa mũrauga you turn tenants into landlords mũkoragwo mũkiuga atĩ? Nĩ wega mũno bwana Ndirango. Turning tenants into landlords na rũthiomi rwitũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ gũcenjia mũndũ kuma mũkombori na kũmũtua mũkomborithagia. Nĩ twarorire ithuĩ Mawega Company tũkĩona kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ nyũmba, handũ ha gũikara nĩguo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩna mũno.
na no kä orono na thirikari agenda ĩrĩa ĩkĩrĩire ũhoro kĩrĩa mũno kinyi mũno nĩyo ya housing thĩinĩ wa agenda cia mũthamaki wa bũrũri. Nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ oima kwao Bwana Ndirangu ndakuaga nyũmba yake, athiaga agatuĩka mũkombori, na arĩkia gũtuĩka mũkombori nĩ kuga o thutha wa thikũ 30 akarĩha mbeca, na arĩa angĩ okorwo nĩ thutha wa thikũ 1 makarĩha mbeca. Ũguo rĩ, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio gũkorwo wĩna thĩna mũno rĩ, ithuĩ Mawega Company tũkĩona atĩrĩrĩ, nĩ tũkwambĩrĩria project ya gũkombithia andũ mĩgũnda, na nĩgetha rĩrĩa waima kwanyu rĩ, warĩkia kuma kwanyu taũni ĩrĩa ũgũthiĩ rĩ, o thutha wa ihinda inini rĩ wakomborwo hanini rĩ, tũgagũkombithia mũgũnda, warĩkia gũkombithia mũgũnda tũgakũhe mwaka ũmwe, na nĩgetha ũkaima kũndũ kũrĩa gwĩtagwo kombori-inĩ ũkagĩa na gwaku, onawe ũkanjia gũkenerera gũkorwo wĩ wa bũrũri ũyũ. Good. Na rĩu Mr. Njenga, rĩrĩa ndĩrenda gũtiga gũtuĩka mũkombori, wĩke mũkomborithania kana ngĩe na nyũmba yakwa kĩene, nĩ ndĩrenda gwaka mũciĩ, na nĩ tũĩ wega biũ mũciĩ ndwakagwo rĩera-inĩ, wakagwo mũgũnda-inĩ, na nĩguo gũkũ kwa Mawega Company nĩ mũrauga mwĩnayo mĩingĩ ĩrĩa mũreheire agũri nĩgetha moke magũre magĩe na mĩciĩ yao. Rĩrĩa mũigithia oka gũkũ kwa Mawega Company Limited nĩ arenda kũgũra mũgũnda na nĩgetha agĩe na gwake mũciĩ rĩ, nĩ kuna kũ mũgũthi nĩgetha one project icio na mĩgũnda yothe mwĩnayo? Twĩna project Kamuru Nairobi County, na nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani. Kũndũ kũu twĩna project ya kuma ciringi 500,000 gũka nginya 1.2 nginya 1.5. Kũndũ kũu nĩ gũkũru, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, na nĩ kũndũ ũngĩgũra ũmũthĩ na rũciũ ũroke gũikara. Kuma Kamuru gũka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ciringi 80 tu, na project icio nĩ tũrakombithia. Wona waruta ciringi 100,000 tũgakũhe position, ũgatũrĩha mbeca icio ingĩ o kahora kahora. Twĩna project ingĩ bypass harĩa agwo Nyamaka Makis cia kuma 1.5 2 million gũka nginya 3.5. Twĩna project ingĩ Malaa nĩ kĩanda wa Kamuru, na kuma Malaa gũka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ciringi 100 tu. Kũndũ kũu twĩna project cia kuma ciringi 500,000 gũka nginya ciringi 600,000. Twĩna project ingĩ Juja Farm harĩa ha Mũrathe, project icio tũraciendia ciringi 600,000 na 500,000. Twĩna project ingĩ Sagana harĩa Rũkanga o mita 400 tu kuma highway-inĩ ya Sagana, project icio tũraciendia ciringi 400,000 na 450. Twĩna project ingĩ Nyahururu harĩa Juakari mita 800 tu kuma Nyahururu town, na project icio tũraciendia 400,000 na 450. Twĩna project njerũ kũrĩa Muigai o kilomita 1 tu kuma super highway, na project icio tũraciendia milioni 2 na 1.8. Gũtwarana na project icio ciothe Ndirangu na Mwerero-inĩ free kuma Jumatatu nginya Juma, ũguo nĩ kuma from Monday to Saturday, na nĩ free. Bata no ũke ofici-inĩ itũ ũtwarwo hatarĩ marĩhi ona marĩkũ, ũthiĩ wone mĩgũnda itũ, na nĩgetha tũgũcenjie kuma mũkombori na gũgũtua mwene indo. Ũguo karibuni sana. Good. Jesi yakwa ĩrĩa ĩ harĩa Usafi Butchery harĩa Zimmerman kũng'ethanĩra na Powersa nĩ mwakĩigua. Niĩ nĩ niĩ ngũka ndĩmũtware kwa Mawega Company Limited. Nĩ wakĩigua Mr. Njenga uga transport nĩ free na mũgũnda nĩ ũraheo nginya mwaka mũgima ũrĩhe, nĩgetha ũtige gũtuĩka mũkombori ũgĩe na gwaku mũciĩ. Niĩ Jesi ya harĩa Usafi Butchery nĩ ngũmũgĩra tũthi kwa Mawega Company Limited. Nĩ tũtirithanagia wega na nĩ nyendaga kuona andũ makenete, koguo mwĩharĩrie nĩ ngũmũtwara kwa Mawega Company Limited. Mr. Ndonga, harĩ ũhoro wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ kĩa Mawega Company Limited kĩa turning tenants into landlords, mwĩrore nĩ wende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ makinya marĩkũ mau mũkinyũkĩtie? Thengio mũno, no nyende kuga ithuĩ tũhana ta Mawega Company Limited, hĩndĩ ĩrĩa tũikara tũkoragwo tũgĩciria o ũrĩa tũgũkorwo tũgĩteithia andũ aitũ, na nĩ tũkĩonete ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩagĩrĩra, no tũgakorwo tũkĩhotithia family cigana ũna magakorwo rĩu atĩ nĩ maimĩte kũu gwa gũkombora na magagĩtuĩka rĩu onao nĩ ene gũkomborithania. Ithuĩ nĩ tugaga maita maingĩ tũkaiga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ithuĩ kambuni ĩrĩa ya mbere gũkorwo tũgĩkombithia mĩgũnda, na tũgakũhe mwaka mũgima, na tũgakwĩra thĩinĩ wa mwaka ũcio mũgima tũtirĩgwĩtagia mbeca o mweri. We bata nĩ mwaka ũgĩthira ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha buroti. Nĩ tũcokaga tũgakĩra andũ, nĩ tũgeragia mũno ithuĩ tũhana ta Mawega Company Limited mĩgũnda itũ tũkamĩetha handũ atĩ harĩa wagũrwo mũthĩ rũciũ no ũhote gũthiĩ ho na ũhote gũkorwo nĩ kuma kũu gwa gũkombora na ũthiĩ ũgake gwaku, ũgakoragwo nĩ ũraima gwaku ũgĩthiaga mawĩra-inĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũratua kũgũra mĩgũnda itũ
tuguraga migunda kundu kuria kwina mabataro maria mothe binadamu akoragwo akihitaji na riu kiu ni ndu wa mbere wa kuonaniriria ati ithuĩ bata witũ na kurora kuria tukoragwo turorete mbere ni kwenda kuhota gukorwo mundu uyu ukomborete nyumba ni twahota kumuruta kuu gwa gukombora na ahota gukorwo ati mundu ucio ni kuma gwa gukombora na ahota gukorwo akiuma gwake ni tucokaga tukera mundu hindi ya watuika ni wagura migunda itu ya guku broti citu cia Mawega Company Limited ni tugeragia muno okorwo ni mbeca utari na cia gwaka tukageria uria tukuhota gugukombithia na nigetha twagukombithia uhote gukorwo ni ugwaka kioguo ni tugeretie muno uria tukuhota kuhotithia andu aya makomborete nyumba mahote kuma guku gwa gukombora na mahote gukorwo makiuma kwao na makorwo makiuma kwao na njira huthu muno itari njira mundu egutinda akigumira kana ringi igwe mundu arwarie mapuresha kana cukari ringi ni undu wa gwiciria uria ngiuma kuu gwa gukombora tugakuhuthiria maica makorwo me mahuthu na rĩrĩa ũrauga nĩ ũhũthĩrie maica makorwo me mahũthũ ũndute ũkombori-inĩ nduĩke mũndũ wa kũgĩa na nyũmba yakwa kĩene ngwĩhoka ndũkũnduta rĩngĩ niĩ njikaraga Huruma ndũkũnduta Huruma ũndware rĩngĩ kũndũ kũraihu mũno na wĩra kũrĩa ndutaga ngakĩhoka broti cia Mawega Company Limited ci mataũni-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na mũroreri no wende kũmenya atĩrĩrĩ broti ici ũkũnduta kũrĩa niĩ ngomborete taũni-inĩ na ũndware hakuhĩ na taũni-rĩ nĩ kũna kũkũ mwĩna cio project citu ihana to project itu ya mbere ikundu gwetagwo Kamuru na ni tugaga Kamuru ni gicigo kia ubunge gia Kasarani na ni county ya Nairobi kundu kuu tukiri na broti cia kuma ciringi 500,000 guthii uguo nginya 1.5 twina broti ingi twina cio kundu gwetagwo Malaa na Malaa kuma Nairobi guthii nginya Malaa ni ciringi 100 kundu kuu tukiri na broti cia 500,000 na ciringi 600,000 hena broti ingi twina cio kundu gwetagwo Eastern Bypass ni barabara iria ya guthii Ruiru kundu kuu twina broti cia kuma 1.5 milioni 2 2.5 nginya 3.5 haria Kamakisi haria hariagwo nyama hena broti ingi twina cio kundu gwetagwo Muigai iyo ni project itu iria njeru muno na ni project ya kerito ni turakina project ingi kuu kundu kuu twina broti turende ciringi milioni 2 no gituika no wari hakashi tugakwenderia 1.8 hakiri na broti ingi twina cio kundu gwetagwo Juja Farm haria hamurage twina broti turende ciringi 500,000 na ingi turende ciringi 600,000 hena broti ingi twina cio kundu gwetagwo Sagana haria Rukanga turaciendia 450 hakiri na broti ingi twina cio Nyahururu kuria gwetagwo haria hetagwo Jua Kali handu hau naho twina broti na cio turaciendia 450 broti ici citu ni tugaga guthii guciona ni kuma Monday nginya Saturday na gutire marihi makoragwo makirihio na ni twiraga mundu ati marihi ma mbere ni first payment mundu arihaga ciringi 100 mbeca iria ingi igutigara tutigwetagia o mweri nginya mwaka ugathira ni tugicokaga tugakwira broti citu ni tukoragwo twina cia muigana wa 50 by 100 na ingi cia 40 by 80 na no tukoragwo na eka imwe guthii nginya eka 10 kioguo ni wega makiria mundu kono wahote guka thiini wa ofisi-ini citu na nigetha tuhote kumuhe uhoro makiria na tuhote guthii kumutwara hatari na marihi thengio muno good ni wega muno na mwiroreri wa tabarĩra ya thuguri ngakihoka no ũrakiria na mataro no ũrakienda ndũrwo meciria maku nigetha ukimenye rĩrĩa urenda kugura mugunda wakimenya ndũgathi kugura kwĩ mundu kiumbe tengera kambuni-ini na wambe wike uthuthuria kambuni iria urenda kugura mugunda na nikio Mawega Company Limited makoragwo mokite mitambo-ini ya Gikuyu TV makurehere tabarĩra ya thuguri makonda ndũre meciria maku na rĩrĩa urenda kugura mugunda ũgagĩteng'era kuo ũgacemania na mugunda mutheru okorwo ndũrĩ na mbeca cia kũigana ũgakĩheo kahinda kamwe kamũgima ũrĩkie kũrĩha mugunda waku na nigetha nawe wĩgwatĩre gĩkeno kĩrĩa kĩna andũ aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ndũgagĩthiĩ kũraya nĩtũkwamba gũtũikĩria na tũcoke ikereka-inĩ rĩa kerĩ na ndeto nyingĩ iria twĩna cio cia Mawega Company Mawega Company Limited twina umati kundu kwega no gwaku.